Thutha wa Mendekithia rĩa gucenjia mutaratara wa mathomo ma cukuru cia utwarithia wa ngari kuregwo bunge-ini ya bururi kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, rĩu Ruhonge rwa NTSA niruthaganitie mũcemanio wa mawoni ma muingi na ũhoro gĩtarĩria bata wa ũtaramu wa kĩrĩu gũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya cukuru icio. They were annulled because they were, in the view of the committee, they say that there was not adequate public participation. So we are here today because of that, to ensure that there is adequate public participation as we develop these rules and regulations. Bata wa gucenjia mutaratara uyu ruhonge ruru roiga ati mathomo maria thukuru icio iraheana ni mahitukie ni mahinda na uguo ihinda ni ikinyu akenya magathomithio mawatho ma barabara riria marebundithia gutwarithia ngari. It is also very important to note that the last time these rules were reviewed was in 1971. So a lot has changed since then. So we must really update ourselves with the modern days realities by trying to classify what are the minimum standards a driving school should contain. You've seen in the past a driving school on top of a bar. Is that possibly ideal to be the right location for a driving school? Hĩndĩ ya mawoni maya andũ arĩa megwĩkinyitie mũcemanio ũyũ nĩ megũthomithagio bata wa gwĩtĩkanĩria ikinya rĩrĩ nĩguo Mendekithia rĩu rĩcokio bunge-inĩ ya bũrũri na rĩhĩtũkio nĩ ambunge. How many lessons do you need to go? How many hours? What is the content of what is being taught? You'll be surprised, in the past there has never been a curriculum. So driving school A will teach students the way they know best, B the same, but they need to be standardized. So if you are going for class A or whatever class of driving class you are going, what are the lessons that you need to go through? What is the content? How many hours do you need for a particular topic? Mũndũ wothe wĩna marua ma ũtwarithia wa ngari erĩgĩrĩirwo gũkorwo acenjetie na kuoya marua meru marĩa mahana ta gĩbandĩ gũgĩkinyiria mwambĩrĩrio wa mwaka tũrorete. Watho ũcio ũngĩhĩtũkio bunge-inĩ nĩ kuga NTSA nĩyo ĩrĩrũmbũyanagia na cukuru cia ũrutani wa gũtwarithia ngari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.